Itũra-inĩ rĩa Mũmbi Mwea thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga nĩkuo tũracera mũciĩ gwa Samuel Bogo na Caroline Njoki arĩa makoretwo magĩetha kĩhoto kĩa mwana wao kwa ihinda iraya, makiuga mũkĩrĩre ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa PCA Kikuyu na kuma hĩndĩ ĩyo ndaigana gwĩtwara na magũrũ rĩngĩ. Tarĩki 2 mweri wa kenda mwaka ũyũ nĩguo mwana wao Claire wa Maitha atwarirwo gwetha motungata ma ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa PCA Kikuyu arĩ na thĩna wa ritho rĩake rĩorĩo na gũgĩtuĩka no athinjirwo hau na hau agĩkoma thibitarĩ na mũthenya ũyũ ũngĩ akĩrokio thieta no ndaigana gũcoka ũrĩa arĩ. By saa 10 ndiye alipelekwa kwa thieta. By saa 4 by saa 2 nikakuja nikasidwa kwani mtoto amekaa thieta aje. Nikakuwa na wasiwasi. By saa 4 nikaitwa na daktari mwenye alikuwa amemchukua Dr. Mondia, kakuja akaniambia kuna ka emergency imepatikana kwa Claire, nigoje. Akaniambia niingie nione venye mtoto wako. Kuingia nikakuta mtoto wako kwa oxygen machine na tube zingine alikuwa amewekwa kwa mdomo, walikuwa wanatoa dawa. Kwa hivyo mtoto wangu alikuwa mzima na alikuwa anajipeleka, alikuwa yani mtoto nomo kabisa, ambapo akuwa na ulemavu hata mdogo. Maihũirwo nĩ kĩgirĩko kĩngĩ aciari ya mwana ũyũ maugĩte nĩ marĩkĩtie gũtwara mwana wao thibitarĩ-inĩ ingĩ no ũthuthuria ũkonania ndaheirwo rĩera rĩa kũigana rĩa oxygen agĩthĩnjwo, ũndũ ũrĩa ũrekũĩrwo gũkorwo acũngĩrĩirie mathĩna marĩa arĩ namo. Mondia akaniambia mtoto hatakaa huko hawana ICU, kwa hivyo mtoto lazima apelekwe hospitali yenye iko na ICU. Nikamwambia kwa nini hamwezi tibu mtoto? Akaniambia hapana, hawezi tibiwa huku juu hakuna facilities zenye anatakikana atumie. Akampeleka hospitali nyingine South Sea inaitwa Bellevue. Tukakaa huko for 1.5 month. Bilo ikakuwa kubwa sana. Wakaanza kuniambia niende na mtoto kama hajapona. Kũringana na famĩlĩ ĩno nĩ marũmĩrĩire mũtaratara ũrĩa wothe wendekanaga kũrekereria mateta mao na ũkinyĩre rĩu nĩ marĩkĩtie kwandĩkĩra kĩama kĩa marĩgĩtarĩ gũkũ bũrũri-inĩ KMPDU ona gũtuĩka gũtirĩ ũteithio wothe mamũkĩrĩte. Tulikuwa tumestaki Kikuyu kwa medical board, mkuu wa medical board Mr. Numbia, ningeomba aharakisha hii kesi ili at least huyu mtoto asitufinye venye anatufinya juu kukula ni shinda. Akuli chakula siku hizi anakula selective food na haezi kukuambia ati hataki kukula hii, anataka kukula hii kuzaongei. Ihoya rĩao rĩgĩtigara o rĩmwe tu. Maombi yangu kuna Sisire tafadhali, najua unanisikia na unanitazama. Ebu chukua hii jukumu na najua una uwezo wa kuchukua hii jukumu. Uichukue, huyu mtoto alegezewe ile hali yake ya kawaida ili Januari watoto wakifungua aingie shuleni kama watoto wale wengine. Kuma rĩrĩa mwana wao njire aciere ya matirĩ magĩa na kĩhurũko makiuga mendete indo cia hakuhĩ ciothe nĩguo mone mbeca cia kũmũthondekithia na rĩu nĩ makinyĩte mũthia.